Karibu tena. Karibu tena, karibu tena mheshimiwa. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ndicimano. Thank you nĩ ũndũ wa SMS wagathoga, nĩ ndanyita message yaku. Hena mũhĩndo wa kũrĩa Moro, ũkũragia mheshimiwa Koigi agĩire kũ? Mheshimiwa Koigi nĩ arĩkia gũkinya. Nĩ sorry mũno. Yes, nĩ ngamenya. Yes. Tondũ ndirĩ ndekora jamu-inĩ ta iria igĩrĩ ndakorana nacio ũmũthĩ. Kuma harĩa Kĩnũngi na ĩngĩ thutha wa kũhetũka Soko Mjinga. Kĩnarĩ. Na no ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ atĩ andũ acio othe nĩ mekũmenyaga nĩ ndĩroka nditimũrano. Okay. Na manjĩra ndĩmũgeithie mũno. Na ndikae kwaga kũgweta thĩna ũrĩa wĩkuo wa barabara ũkonainie na traffic. Okay. Tondũ rĩngĩ ũgũkora nĩ rĩngĩ nĩ ngari ĩmwe tu cigũthanire na ĩngĩ hanini. No ngari icio itirĩ na mweheria na hatirĩ borithi a gũciamũrania nĩgetha arĩa marahĩtũka mahote gũthiĩ na mbere na thabarĩ ciao. No nao borithi arĩa mauma hau no mwaka njuge nyonire makĩruta wĩra mwega. Ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa marenda no kuongererwo andũ nĩgetha wĩra ũhote kũrutĩka. Na ndona no woka na ngara. Na ngara ĩno rĩ ndaheo harĩa flyover nĩ anake, ndanengerwo ciĩ ngara igĩrĩ, ĩmwe nĩ yakwa ĩyo ĩngĩ nderwo ndĩmũrehere nĩgetha mũgĩe hinya wa gũtitimũrana. Tũtigũkũmena mheshimiwa Gakuya. Ngwĩciria tũkũnengera nĩo matarĩ maga mbembe. All right, thank you. Nĩ twakorwo ngwĩciria nĩ matũigua. Yes, tũgũkorwo twakorwo twaria ũhoro wa ũgarũri wa gatiba na no gũkũrehe ndĩrakũrehe nginya harĩa tũrĩ. Twakorwo tũkĩyũria thutha wa mĩario ĩrĩa ĩrario nginya mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge kuga handshake nĩ ndĩrĩ na umithio nĩ thiru. Na MPs a mwena wa Rift Valley gũkorwo makiuga hena njama. Ũhoro ũyũ wambĩrĩirio nĩ Sonko no rĩu no wereirwo nĩ MPs a Rift Valley hena njama ya kũgiria ũiguano ũrĩa warĩ ho wa 2022 wa Mheshimiwa Ruto ũkorwo ũgĩkinyanĩra. Kwĩna njama ya kũmũhingĩrĩria. Actually makoiga nginya maũndũ maya ma gatiba no makũgiria ũndũ ũcio ũgakinyanĩra. Twakorwo tũkĩrora history ya MOUs na rĩu tũkwenda ũgwete oro kaũndũ twambĩrĩirie hau. Ngwĩciria ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ siasa ikoragwo ihanaine mahinda-inĩ mothe, na ndĩrona haha tarĩ history ĩrecokera tondũ gũtirĩ andũ marĩ ndũgũ ta President Kenyatta na deputy wake Jaramogi Oginga Odinga marĩ ndũgũ mũno. No ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ mekĩkire andũ maugaga nĩ kũhũrithanio mahũrithanirio, na ona mĩaka ĩrĩ ĩtarĩ mĩthiru magĩkorwo nĩ mahĩtanĩtie biũ, na Jaramogi nĩ athiĩte akanja kĩama gĩake na ũthũ ũgatuĩka nĩ wagacĩra. Naguo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ ndĩrona andũ nĩ atũkanu. Nĩ tũronire NASA ĩgĩatũkana maita merĩ. Raila wa NASA araingĩra Jubilee tondũ rĩu nĩkuo akĩrĩ, na thutha wa kũingĩra Jubilee rĩ kũronania Jubilee nayo ta ĩ njatũkanu kana ta ĩgwatũkana, tondũ hau tũririkane he Jubilee he Jubilee igĩrĩ, ĩrĩa ĩmwe ĩtongoretio nĩ President Kenyatta kana ya TNA, na nĩ harĩ Jubilee ya ĩtagwo atĩa? URP. Warora rĩ maronekana kĩrĩa kĩramahũrithania rĩ nĩ agenda ya katiba. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto akiuga gatiba ũrĩa ĩrĩ nĩ njiganu na ndĩrabatara gũcenjio rĩngĩ, na we nĩ mũiganĩru nĩ na mũtaratara wa presidential kana president. Mũtaratara ũcio nĩ aiganĩirwo nĩguo na ndarenda ũgarũrĩrwo. Naguo mwena ũyũ ũngĩ ũkagĩa andũ marauga no mũhaka kũgĩe changes cia gatiba, no change ĩrĩa most important nĩ ĩno ya kũrehe mũtaratara wa prime minister. Yes. Na kuone harĩ kuonekana rĩ mũndũ atangiuga atĩ nĩ harĩ handũ aretirwo arerwo nĩguo kũrathiĩ na mbere rĩ, mũtaratara ũcio ũronekana nĩ mwĩtĩkĩrĩku nĩ mũndũ ũgwĩtwo president na mũndũ ũgwĩtwo Raila. Ngĩrora ndĩrona etĩkĩrĩte hakwa mwenyewe no ndũĩ to mũhaka inyuĩ mũkorwo mũkĩona ũguo. No ngeyũria atĩrĩrĩ, tondũ Ruto aratetera mwena ũrĩa wake tondũ nĩ aramenya nĩguo ũngĩmũkinyanĩria, nĩguo ũngĩmũteithĩrĩria kuoya presidency, ũtongoria ũrĩa mũnene. Arora njĩra ĩyo ĩngĩrũmĩrĩrwo rĩ, no ĩmũteithie kuoya. Aya angĩ nao rĩ, mareteria prime minister kĩ? Maretĩkĩria mareteria reform ĩno ya prime minister kĩ? Niĩ ndĩreciria ti ũndũ mũritũ bũrũri-inĩ ũyũ gũgĩkĩka ũndũ tuonete ũgĩkĩka Russia. Ũko thĩinĩ wa Russia ũkoretwo na president na prime minister makoretwo magĩcenjania itĩ. Rita rĩrĩ ũkona Putin nĩwe president, nake ũrĩa ũrarĩ president rĩ nĩwe prime minister. Gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩngĩ ningĩ magacenjania. Rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ president obviously nginya hau ndarĩ aragweta atĩ no ahũranĩre gĩtĩ, no niĩ ndarora hakwa mwenyewe ona ngiuga nĩ ekũhũranĩra ndingĩmaka angĩkorwo gatiba nĩ ĩgũcenjio, tondũ gatiba ĩno wona yacenjio no mũhaka ĩ accommodate. Ndĩrarora andũ arĩa, tondũ warora gĩtũmi kĩayo rĩ nĩ kũ accommodate either ambition iria ciĩho kana itĩ iria irabatarania tondũ kũrĩ na andũ marĩ nja. Clearly Raila ira ndĩraiguire auga ndarenda gĩtĩ rĩu. True. No Raila ndamũrora rĩ, ndangĩkorwo akĩpush changes ici atarĩ na self interest. Koguo ndĩrona prime minister, group ya prime minister tondũ nĩyo ndĩrona ĩna hinya rĩ, ndamĩrora rĩ, ndĩrona kĩrĩa marĩ kĩrĩrĩkĩrĩria harĩa mbere rĩ, nĩ either president atuĩke prime minister tondũ agĩkoretwo arĩ president, nake Raila atuĩke atuĩke president ũtarĩ na magego anyitĩrĩre. No ndigwĩciria no amake ona angĩnengerwo ĩyo, kana hihi kana nĩ ũguo nĩguo ndĩrona. Na tũngĩaga kuona rĩ, ndũĩ ona Kagame haha aracenjirie gatiba hakuhĩ mĩaka ĩna rĩ, no gũkana no ũkoretwo akiuga tigana ino ona maũndũ maya ma 2022 ĩgoka na ĩthire ona regire tũgakinya nginya 3000. Hĩndĩ ĩyo twakinya hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgetĩkia. No gatagatĩ-inĩ ka rĩu na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩtindĩka ũndũ tũhũ. Na niĩ hakwa mwenyewe ngĩrora harĩ vision ĩrĩa menayo ya kũnyitithania andũ rĩ, ndĩrona ĩgĩtuĩka more accommodated nĩ framework ĩyo, nĩ wathani ũcio wa prime minister, tondũ harĩ ĩkoragwo na president na ma deputy president erĩ. So you think nĩ gwĩciria nĩ ũndũ gwĩkĩka? Prime minister na ma deputy ake erĩ. Ndĩrona possibility ya gwĩkĩka. Andũ matingĩrutanĩra maitho ma mbara tũhũ. Na ndĩrahoya Ruto mũno ndĩmwĩre wĩmenyerere mũno, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkũguna ingĩrana na andũ aya. Wona wauga atĩ mũng'eng'ane nao nĩ ũgũtorio, nĩ egũtorio, na egũtorio ta ũrĩa ma vice president mangĩ maingĩ matoretio. Koguo nĩ kaba ahurie kanyamũ kanini ona okorwo nĩ egũte kĩrĩa arendete mũno, tondũ rĩu ndarĩ na mahinya ma gũkĩhũranĩra. Nĩ taguo ndĩrona. Mawoni makwa ti mawoni moru, no ũndũ ũrĩa ngwenda critically tũrore nĩ ũndũ ũmwe. Matanya ma gũcenjia system ona tũgĩe na system ya premiership. Wa mbere twambe tũmenye ũmũthĩ tũtirĩ thĩinĩ wa manja, koguo tũtirĩ handũ tũngiuga kĩama kĩa ODM na Jubilee cirĩ ona manja arrangement. Ĩyo yũkĩte. Reke ndĩkie koigi. Haya, sorry. Koguo rĩ, matanya ta macio nĩ mega, no kũrĩ kũrĩa ngwenda Gatonya tũikie maitho hau kabere tuge atĩrĩrĩ, ona tũngĩ create extra thĩinĩ wa highest hierarchy no ciage kũguna mũndũ ũrĩa wĩ nja ya kĩama kĩrĩa kĩ wathani-inĩ, tondũ itirĩ hĩndĩ ikaruta wĩra na cigĩirwo andũ me nja ya kĩama. To kĩama akorwo nĩ Jubilee yarĩkia kũhotana ĩgakorwo na arrangement atĩ prime minister nĩ ng'ania, setup ĩgakorwo prime minister nĩ ng'ania, president nĩ ng'ania, koguo itĩ icio cikĩhũranĩrwo rĩ, o andũ magakorwo na setup ĩyo. Koguo rĩ, atangĩkorwo kwĩna future arrangement tũtarĩ nayo hitho-inĩ, ĩkorwo atĩ Raila na mũthamaki wa bũrũri mena mũbango ũngĩ tũtoĩ wa gũtuĩka atĩ harĩa Nyunjurĩ rĩ, hihi magagĩkorwo bathiĩ rĩno no tũtingĩthondeka itĩ cigacoka igune opposition tondũ matingĩheo bure, tondũ onao rĩrĩa magakorwo makĩhũranĩra itĩ na setup yao rĩ, magakorwo moe ciothe ona icio cia Ndukuona uga mheshimiwa kwa gĩtarĩ imagination. No ni wake na no igua akiuga ũcio no ni wake, no ũngĩtara ũrĩa rĩu Kenya ĩhana thaa ici rĩ, andũ nĩ marageria na nĩ wega mũno nĩkĩo ũrona nginya na andũ ta andũ arĩa makĩremwo nĩ kũ understand ũrĩa kwathire, tondũ handshake ĩyo yarĩ ya between president na Raila Odinga na hatirĩ mũndũ merire ũrĩa meka atĩa, no kĩrĩa aim yayo nĩ peace na peace nĩ tuonia na no igua mheshimiwa haha akiuga ta rĩu ũngĩrora dola nĩ yanjĩtie kũgĩa na hinya, kĩrĩa Kenya shilling nĩ yanjĩtie kũgĩa na hinya against dola. Ngauga atĩrĩrĩ, speculations ici nĩ kuonania niĩ hau kwanza nĩ ho ndĩrona rĩu biũ andũ aya he ũrĩa moĩ, andũ aya maratinda makĩgeria gwĩka siasa, nginya nĩ ũraiguire mũtongoria wa bũrũri we mwenyewe akĩgeria kwĩra andũ a Central matige maũndũ maya makuga atĩ andũ acio othe na aramera matige siasa, matige siasa. Na rĩu ũkona atĩrĩrĩ, peace nĩyo most important na twĩ nayo rĩu. Koguo niĩ na niĩ no njũrie andũ acio matige kwanjia gwĩciria, tondũ nona nginya rĩu nginya Koigi okĩte na maũndũ maingĩ oka nginya you know, na rĩngĩ president ũyũ arenda mĩaka ĩno yake 5 ĩthire akorwo na thayũ Wanjikũ ateithĩke arĩkia hau rĩ, tondũ let me tell you maũndũ maya mothe ithuĩ to mũhaka magĩthiĩ kwĩ referendum. Niĩ ingiuga andũ makorwo makĩheo kĩndũ gĩtagwo civic education, tondũ nao andũ aitũ a Kenya Wanjikũ athiaga na ũrĩa ruoka ta rĩu andũ a Gakuyo athiĩ amera ona ithuĩ rũhuho ithuĩ tũiguire nginya makiuga ikua baba amesoma katiba, ithuĩ tũtigwĩka atĩa. Koguo niĩ ingiuga Wanjikũ atuĩke enlightened rĩu. Akenjũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩ, nĩ mũndũ ũrarĩ ũregani-inĩ ũrĩa mũhiũ biũ, na gũtirĩ rĩtwa atetĩtwo, no rĩu nĩ mũrehe haha kĩnena-inĩ, na ndũngĩre nda ĩngĩrehwo kĩnena-inĩ no mũhaka akorwo hena gĩtũmi. Na mũndũ ndarora wega, mheshimiwa arauga atĩ gũtirĩ na manja, no handũ hothe harathio rĩ, ũrakora Raila ho agĩtue handũ gatagatĩ-inĩ ka president na deputy wake hau gatagatĩ. Gwathio mĩcemanio kũndũ kũrendekana mũcemanio hingũrwo no hingwo, agakorwo arĩ hau gatagatĩ. Ta devolution conference. Ta devolution conference. Mũndũ ũgwĩtwo Raila maũndũ maya marekĩka rĩ, reke ndĩmwĩre ndeto iria irario ira Raila araugire ndarenda gĩtĩ, no nĩ mũhe nyamũ ĩtagwo VIP no facility. Hau ahetwo rĩ, tondũ tũtirĩtwo nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ rĩ, no nĩ tũrona nĩ gĩtĩ kĩnene, nĩ tũrona nĩ gĩtĩ kĩnene, tondũ ona mang'ethanĩra ũguo na Ruto nĩ ũkuona Ruto nĩ aramenya haha nĩ ta ũrĩa mbwe ĩngĩng'ethanĩra na ngarĩ ĩcirora nĩ ũguo, nĩ ũkuona mbwe nĩ amenya haha ti hega. Na nĩ ũrĩa ngoretwo ngĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ Ruto githĩ ndaikarĩte mĩaka 5 o ĩrĩa ĩikarĩtwo nĩ president, na nĩ ekwĩyongerera ĩngĩ 5, nake president yongerere 5 ĩngĩ. Ruto agacoka thutha wa kũnina mĩaka 10 akenda ĩngĩ 10 ĩngĩ 10. Nĩkĩ kĩngĩtũma we Ruto atuĩke nĩ justified kuoya mĩaka ĩngĩ 10 ahingie mĩaka 20 ũnene-inĩ, na president atuĩke we mwenyewe ndangĩtuĩka ndangĩongererwo mĩaka ĩngĩ 10? Nĩkĩ gĩkũgiria? Tiga katiba nĩ tũgũcenjia, tondũ nĩkĩo kĩratũma wĩigue na Raila arauga no mũhaka katiba ĩcenjio, ĩracenjio nĩgetha ĩtĩkĩrie tũũndũ tũu tuothe. Haha president nĩ ũkwenda wongererwo mĩaka ĩngĩ 10. Angĩkorwo Ruto nĩ arenda rĩ, ndirona gĩtũmi kĩa president kwaga kwenda. No ange no korwo no twirane tungiuga no no niĩ hakwa mwenyewe ũrĩa ndĩrona hatirĩ ũndũ. Tondũ president atwĩra wega mimi naenda nyumbani. Gũtirĩ ũndũ ĩ kaĩ tũtakaĩ tũrarĩ kũ tũgĩthikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Kagame akiuga niĩ ndirenda na ndirĩ mũndũ ũnjĩrĩte agacenjia gatiba na kĩama gĩakwa nĩ ndĩkĩrĩte no andũ aya maratuĩka materĩtwo magathiĩ na mbere magathiĩ na mbere magathiĩ na mbere ndagĩka ya mũico ũkaigua nĩ macenjia gatiba na president nĩ ongererwo mĩaka ĩngĩ mũgwanja na ĩngĩ mũgwanja na ĩngĩ mũgwanja. Koguo gũkana kũndũ kwa mũteti kana mũteti ataugĩte ũndũ wĩmenyerere mũno tondũ ũngĩona mũndũ akiuga mũndũ ũkona ndarakana rĩ ndarakana no ndarauga nĩ arenda no ndarakana rĩ ũhoro ũcio nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ta rĩu rĩ ũngĩthiĩ ta rĩu reke ngwĩre atĩrĩrĩ tambotie ndagĩka ĩmwe nguga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ ũtũngane na mũirĩtu rĩ na nĩ ũramwenda rĩ ũmunĩre ritho rĩ na ndakwĩre thiĩ na kũu wone nĩ onake nĩ body language. Body language nĩ greater than nominal language gũkĩra verbal language. Koguo rĩrĩa ũrona andũ magĩtana my brother acio nĩ andũ meharĩirie kũrutithania wĩra na matikũrutithania wĩra na wĩra nĩ twĩrĩtwo nĩ twĩrĩtwo wĩra nĩ cohesion na legacy ya Big Four, the Big Four agenda ta rĩu rĩ nĩ kũrĩa guothe mũndũ ũgwĩtwo Raila arathiĩ rĩ ũrĩa ũraigua etĩte conference ya cohesion. Thaa ici nĩ gwathondekwo secretariat. Ũrĩa ũraigua gwĩtĩtwo conference ya cohesion koigia ngereka twarie we no to wauga atĩ harĩ nĩ mũcerere nĩ ndeto nĩ ũkũmenya kenjugia atĩrĩ gatoni wa ndikwenda koigia ekĩrage mũthamaki wa bũrũri mĩario. Niĩ ona ndirĩ ũndũ njugĩte niĩ ndirauga ũrĩa nyonete ndirauga ũrĩa njugĩte. Mũthamaki wa bũrũri aigĩte merĩ matatũ na kũiga arĩa mana bata na gĩtĩ gĩa 2022 me acio mahũranĩre we nĩ kũinũka inũke na niĩ ndigwĩciria ũkoroku ũrĩa ũkoragwo na ateti atĩ Jomo Uhuru wa Kenyatta nĩ ngurubu ya mũkorokere ũrĩa wa ũteti ũkoragwo na arĩa angĩ na ndingĩ compare mũthamaki wa bũrũri Uhuru na Kagame. Kagame ndarĩ akorwo akĩenda kuma gĩtĩ-inĩ ona korwo no atuĩo like president ya Rwanda ũguo nĩguo angĩenda mũno. No augaga atĩa? No menye ũthamaki wake. No augaga atĩa? Ndanawoya na njĩra njega ambe aoragithie andũ bũrũri wahana ta wathira. Koguo rĩ agĩkĩra andũ guoya nĩgetha atũre maikarĩire. Mũthamaki wa bũrũri tiguo hana. Mũthamaki wa bũrũri nĩ wa gũcokia bũrũri thayũ rĩrĩa kũrakanire mwaki ũrehetwo nĩ ngurubu ya Ruto na Raila me mwena ũrĩa ũngĩ nake Uhuru mena Kibaki mwena ũyũ ũngĩ nĩwe mũndũ wa mbere gũcokia thayũ bũrũri. Koguo rĩ ngĩenda kuga rĩ umuthi gĩtũmi gĩa kũrehe Raila in the box ti ũhoro wa itĩ na nĩkĩo aragaire thirikari ĩrathira gũtarĩ kĩndũ Raila aretia kĩtagwo cabinet gũtarĩ decisions cia principal aretia gũtarĩ ndũ arakĩenda kĩ a peace okorwo ndarenda wĩra arenda kĩ thikĩrĩria reke ngũyũ koigi thikĩrĩria mũthamaki wa bũrũri ena mahinya ma gũkũhota gũ-create kĩndũ we ũtarona na reke ngwĩre haha hatirĩ gĩtĩ gĩkaheo Raila no inside nĩwe ũĩ kĩrĩkanĩro kĩao na Raila nĩ kĩĩ na kĩrĩa Raila meranĩire no nginya arĩkĩonaga gĩtirĩ hĩndĩ kĩrĩagaga koguo rĩ ndarĩ haha o ũguo burĩ kwĩna memorandum ithuĩ tũtoĩ na ndarĩ hĩndĩ ĩkaigwo haha rĩngĩ subject to politician nĩ makũhĩtania atĩ maũndũ marĩa maũndũ marĩa mekũbangwo nĩ president na Raila rĩ we ũrauga ta ũrĩa tuonaga katiba igĩthondekwo na arĩa maracithondeka kwaga kwĩgaĩra itĩ thĩinĩ wa gatiba ĩyo rĩ mũrauga president na Raila they are not interested personally na changes iria igwĩkwo thĩinĩ wa gatiba Mundu wetagwo turacira no niĩ hakwa mwenyewe no ngauga muthamaki wa bururi umenye meno postal tabu yake igĩrĩ nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ no Raila tũgũkorwo na mũnyaka Raila gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhingĩrĩria kũrũgama gĩtĩo gĩothe ona haya njuge atĩrĩ reke njuge atĩrĩrĩ niĩ tũtiarĩte na mũnene akanjĩra ũguo ndĩrauga niĩ nĩ niĩ ngwĩciria na korwo mũnene no na nĩ ngũcokera o rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ haha tũrĩ na mũndũ ũretwo deputy president megũkorwo maikarĩte na mũnene mĩaka 10 deputy president agacoka akahoya bũrũri ũmũhe mĩaka ĩngĩ 10 ũcio nĩ ũkoroku Ndingĩwĩta ũkoroku. Nĩ wĩ katiba-inĩ. Nĩwaigua wĩ thĩinĩ wa katiba koguo ndũngĩtwo ũkoroku. Yes. Neither ndingiuga atĩ tũngĩoya katiba ĩyo tũmĩcenjie tũ create certain positions na nĩ igũkiriĩtwo ongorwo referendum nĩ ĩkũhetũkia system ya ya kĩrĩa parliamentary wona yahĩtũkio na positions icio ikorwo ciĩ hau gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota gwĩta andũ arĩa megũkorwo makĩhũranĩra itĩ icio akoroku kana andũ tũtingĩmeta tondũ rĩu ũhoro ũcio nĩ mwĩtĩkĩrie nĩkĩ nĩ gatiba ĩrĩa ĩgũkorwo ĩho. Nĩ ũndũ ũrĩa ndĩradauti rĩ kana ũkahe nganja nĩ rĩrĩ angĩkorwo nĩ tũrona no wega deputy president aikare mĩaka ĩngĩ 10 ahingie mĩaka 20 tũkwaga kuona no wega president angĩikara mĩaka 10 ĩno enayo no na aikare ĩngĩ 10 ta prime minister nĩkĩ? Okay. Nĩkĩ gĩgũtũma we arĩ prime minister akorwo harĩ na wathe no mũndũ ũngĩ arĩ president hatirĩ na wathe? Koigire ke ngũnyite. That's all what I'm asking. Angĩkorwo Wanjikũ nĩ egwĩtĩkĩria kũgĩe na creation ya gĩtĩ kĩa prime minister na mũthamaki arĩkia nabathi yake eigue no etĩkĩre gũtuĩka considered tondũ kĩama gĩake kĩa Jubilee rĩ nĩ kĩrĩ delegate kũngĩgĩa na delegate conference ĩtĩkĩre kũmũsecond. Reke ngwĩre ũmũthĩ ũyũ kũretio mũndũ ũngĩkorwo oinĩte watho na mũthamaki ndangĩkorwo oinĩte watho no ũmũthĩ hatirĩ na itĩ icio. Aca no karĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ atangĩkorwo nĩ itaranyita ũrĩa mũra tũrauga atĩrĩrĩ kũrĩ gatiba ĩracenjio kũrĩ referendum ĩretio kũrĩ changes iretio changes ici rĩ cigũkorwo cihana atĩa arĩa maraciĩtia rĩ maraciĩtia mabatarĩte kanyamũho kana matabatarĩte kanyamũho. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ hinya mũno tũkiuga no andũ matigirĩtio gwĩciria na tondũ ũngĩthiĩ gũtha kĩgũthi kĩa ndama na nĩguo ciaca ihana rĩ ndama-inĩ rĩ mũndũ ahũragwo akahũrwo akahũrwo ũkona mũndũ akirĩte ũguo ũgeciria ona ndarotha na niwe etereire niwe wetereirwo wĩikie ndama wĩikie ndama na wahota kũhũrwo ũguo wone ta wĩkĩtwo wega mũno hũrwo ĩngĩ ũguo wone ta ũkĩtwo rĩa ona wauga ndũkũrĩa ũkerwo nĩ ũkũrĩa na ĩgaikio hau. Rĩu Kagame arareithirio ndama nĩ andũ ake arerwo nĩ ũkũrĩa. Haha arenda andũ maiganane atĩ gũtigatuĩke atĩ bagwo kuma maume hamwe mume nĩ no maumire hamwe no ngorwo ũmwe wao nĩ egũtigwo hau rĩ eongerere mĩaka 10 rĩ na tu ũrarutire wĩra ũrĩa ũrarĩ mũnene rĩ ũyũ mararĩ nake rĩ kawe nake angĩenda kaĩ kũrĩ na kĩ no matanya mega macio. Aya eke tũke mũheshimiwa Koigi nĩ ũmwe wokire hagĩtwĩra handshake nĩ njega mũno nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa kũnyitithania bũrũri. Ũmũthĩ aratwĩra atĩ handshake yarĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ ũngĩ warĩ ho. How come wagarũrũkire handshake rĩ nĩ tuonete matunda mayo tondũ kwĩna peace nĩ makoigi gũtirĩ rĩu andũ a Nairobi matirahũrwo tear gas yo Wednesday gũtirĩ maũndũ marathiĩ na andũ ĩni na andũ rĩu nĩ mararutithania wĩra koguo rĩ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ tũmĩnyite at that face value tũtige kwanjia kwenjana kũu thutha kwenda kũmenya atĩ wona haha ũkenda gũcokora ĩ kana kĩronda ũkĩhihinya ũguo tondũ nĩ gĩkumia thakame. Rĩu koguo njuge atĩrĩrĩ andũ aya aitũ na ateti nĩ matige kwanjia gũcaria ũteti handshake-inĩ handũ hatarĩ matiarĩ information-inĩ ta rĩu nginya ona Koigi e mwena ũcio tondũ ithuĩ ndakĩrĩ mwena wa ODM biũ ithuĩ ndarĩ na Sapio ona Koigi ena Sapio nderirwo nĩ tũrathiĩ kũgeithania koguo rĩu akoigi andũ are na arĩa angĩ nĩo ũranjia kũigua makĩanjia gwĩciria nĩ matige gũikia mahiga kũndũ matarĩ tondũ ndĩuga atĩrĩrĩ tũraugĩte nĩ tũgũtiga gwĩtana marĩtwa ma NASA na gũthiĩ niĩ ndĩkũrĩa nĩ reference ndauga atĩrĩrĩ andũ aya nginya andũ ithuĩ ndũigua ũrĩa twauga ĩ tondũ nĩo maranegena nginya mbunge na ũrarĩ kuo ũkona me leadership-inĩ na nĩo me harĩa igũrũ no matirĩ mamenya exactly nĩ atĩa na nĩ marona nĩyo ka devolution mara expectaga atĩrĩrĩ na nĩ ũraiguire nginya mũtongoria wa bũrũri akiuga atĩ ma expectaga kwĩ andũ mangĩinaga na nĩ araugire ũguo na kanua gake atĩ niĩ tũkĩrumana tũkĩhĩtania na Raila kwĩ andũ mangĩinaga kĩ koguo rĩ tondũ rĩu matira gain Na nĩ maramenyerete, nĩ andũ very confused na nĩ andũ very bitter. Andũ arĩa matharaivaga Ĩni, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna- hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũru. Na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, tũ support twĩ Wanjikũ, tũ support mũtongoria wa bũrũri mena mũndũ ũgwĩtwo Raila. Handshake. No ariganĩrwo nĩ kwĩ deputy. Thikĩrĩria, ndũkĩ nĩ atongoria kĩrĩa mageithanirie. Rĩu koguo ndauga atĩ icio itũ cia deputy na icio ũrĩa mareka rĩ, nĩ makarũĩra Alright. 2022. Reke twambe tũtithie. Niĩ Nĩ tũgũtithia, kaitana- tũgũcoka harĩ we. Ĩĩ. Nĩ tũgũtithia na ĩno nĩ tabarĩra ya Ndititimũrano.